Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria JONAH 3 kamuhari kemwe nginyaga 10. Na riri, Mwathani niariirie JONAH hingo ya keri akimwira atiri, ukira uthie Nineve itura riria inene ukarikinyirie uhoro uria ngukwira. JONAH agigiathikira Mwathani agithie Nineve, itura riu riari inene uguo ati mundu angiaritwikanirie na thiku 3. Thutha wa rugendo rwa muthenya mugima atwikanirie itura-ini riu, JONAH akiambiriria kwanirira akiuga atiri, no mithenya 40 itigaire Nineve iharaganio. Andu a Nineve nimetikirie ndumiriri ya Ngai, magicoka makianirira ati kugie na ihinda ria kwiyima irio, magikira nguo cia makonia munini na munene niguo mone Ngai uria maherete mehia mao. Riria muthamaki wa Nineve aiguire uhoro ucio, no gukiriria okiriirie giti giake kia uthamaki, akiaura nguo ciake cia uthamaki, agikira nguo cia ikonia, agikara thi muhu-ini, agicoka akiruta watho kuri andu othe a Nineve ta uu: riri nirio itua ria muthamaki na njama ciake, mundu o wothe ndakarie kana anyue, mahiu onamo matikaheo kindu gia kuria kana gia kunyua. Andu na mahiu nimehumbe nguo cia makonia, o mundu ni ahoe Ngai na kio na atige mitugo ya waganu na ciiko ciake iria njuru. Hihi Ngai ahota kwiricuko atige kurakara na age gutunina. Ngai agikiona ati nimeririte na makarunga mitugo yao miuru, ni undu ucio akiricuko akiaga kumanina ta uria oigite ni ekumeka. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo icokia. Ngoro iria iherete na ikenyihia, we Ngai ndungimirega. Ngoro iria iherete na ikenyihia, we Ngai ndungimirega. Njiguira tha Ngai ni undu ni unyendete, tharia mehia makwa ni undu wa utugi waku muingi. Thambia mahitia makwa mothe na utherie mehia makwa. Icokia. Ngoro iria iherete na ikenyihia, we Ngai ndungimirega. Umba ngoro theru thiini wakwa Ngai, ikira roho mweru na mwathiki thiini wakwa. Ndukanyingate kuma uthio-ini waku, kana uthengie roho waku mutheru thiini wakwa. Icokia. Ngoro iria iherete na ikenyihia, we Ngai ndungimirega. Nigukorwo we ndurenda mahaki, amu ningiakurutira, na ndungikenio ni magongona ma njino. Igongona riakwa hari we Ngai ni roho muhehenjeku. Ngoro iria iherete na ikenyihia, we Ngai ndungimirega. Icokia. Ngoro iria iherete na ikenyihia, we Ngai ndungimirega. Rwimbo rwa Injiri. Ona riu njokererai na ngoro cianyu, tondu ndi mutana na muigua tha. Guthoma Injiri theru ta uria yandikitwo ni Luka 11:29 nginya 32. Na riri, riria andu mambiriirie kuingiha, Yesu agithie na mbere akiuga atiri, andu a ruciaro ruru kai nio ruwi, maroiga maringirwo kiama, no gutire kiama kingi mekuringirwo tiga o kiria kia JONAH. Ni undu o ta uria JONAH atwikire kimenyithia kuri andu a Nineve, uguo noguo muru wa mundu egutwika kimenyithia kuri andu a ruciaro ruru. Na riri, muthenya wa ituiro, mutumia uria wari ngatha ya Sheba ni agokira athitange andu a ruciaro ruru. Ni undu nioimire bururi wake agithie rugendo ruraihu muno niguo agathikiririe urutani wa ugi wa muthamaki Solomon. No riri,
haha nĩ harĩ mũndũ mũnene gũkĩra Solomon. Mũthenya wa ituĩro, andũ a Nineve nĩ magokĩra mathitange andũ a rũciaro rũrũ. Nĩ ũndũ o nĩ meririre hĩndĩ ĩrĩa Jona amahunjĩirie. No rĩrĩ, haha nĩ harĩ na mũndũ mũnene gũkĩra Jona. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Itũũra rĩa Nineve rĩarĩ rĩa kũninwo, no rĩrĩa manyitire ndũmĩrĩri ya Ngai, makĩoya kamweke kau makĩrira mehia mao. Na Ngai ona ngoro ciao thuthĩkangu, akĩmohera ndamaninire. Yesu oka na ndũmĩrĩri ya andũ merire na mendane, aingĩ nĩ mamũregire na makĩaga kũmwamũkĩra. Mendaga amaringĩre kĩama nĩguo metĩkie. Yesu ameta rũciaro rũrũ. Na nginya ũmũthĩ ũyũ, kwĩna rũciaro ta rũu, rũrĩa rũtaratatĩka. Andũ mahũrĩte Yesu mateke, makamũikia nja ya mũtũrĩre wao. Magagĩtuĩka rũciaro rwa kũrũmĩrĩra ikeno na mawaganu marĩa maramoha na mũkwa wa kũnyitia. Yesu aroiga atĩrĩ, tiga kũrora na kũngĩ. Niĩ ũyũ haha njũkĩte ngũkũũre na ngũhonokie. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, o mũndũ nĩ ahoe Ngai na kĩo, na atige mĩtugo ya waganu na ciĩko ciake iria njũru. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu.